Miromo ya maheni ni kindu kimagigi na kuoko kungija ni kwa magui mari arogi na maraya na hoi mihianano aria mahenanagia na aria moraganaga kuu nikuo magatura tene ona tene. Oh yes. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na ngwiraga mitambo ya nikio kiigaga uti ndungi twikaga no kugathiriria Ngai tuga ni Ngai muthingu ni Ngai mwihokeku ni Ngai mumandu na ndahana mundu wa thi atumite tukorwo twi muoyo thi channel-ini ya Kamburi Songs. Please tafadhali ndaguthaitha ndakwihoya uthiwirorere nyimbo cia Kamburi unishare unireikire na unisubscribe na Ngai witu ni agukurathima. O muthenya ngurehagira ageni a mithemba mingi thiini wa mitambo ya nikio kiigaga na itanamba ka introduction ya mugeni uria twi nake muthenya wa umuthi ni gukuririkania uthi mitambo-ini ya nikio kiigaga wirorere video citu wirorere maundu maria tukurehagira ucoke utwandikire thamaji ucoke utusubscribe na Ngai witu ni agukurathima. Muthenya wa umuthi ndina mugeni kairitu we mwega ni mwega ndenda ugeithia andu aya mena maritwa maku no mere kuria umite na ni hau hangi ni ngukurora tugwika sawa. Karibu sana. Ni wega ndatina niyo turode haha hamaritwa njitagwo Roda Njoki nyumite Kiganjo theta na ndi muhonoku. Amen. Witagwo Roda Njoki na umite Kiganjo na wi muhonoku. Yeah. Oh yes. Yeah. And you are very smart. Thank you. Ni msafi sana. Asante. Kinyaga swiri. I'm humbled. You are humbled. Yeah. Roda. Kiganjo ni mucii? Kimucii. Gicagi niku? Ndaciarĩirwo Kitui. O Kitui? Mami nĩ Mũgĩkũyũ. Baba nĩ Mũikamba. No ndirĩ ndarererwo Ikamba-inĩ tondũ ndĩ mũnini mami na baba nĩ maseparatire. Koguo ndarerirwo nĩ mami. Na mwaciarĩtwo mũrĩ-igana? Twaciarĩtwo tũrĩ atandatũ. Kwanyu? No he brother ũmwe ũtarĩ ho rĩu tũrĩ ana. Tũrĩ atano. Mũrĩ atano? Mwaciarĩtwo mũrĩ airĩtu aigana kwanyu? Airĩtu erĩ. Nĩ a marĩ akũrũ? Nĩ brothers kana nĩ sisters? Nĩ brother ũmwe. Na makĩrĩ o kuo wega? Me kuo. Na rĩu nĩ ũkũmahoete rũtha ũgĩũka gũkũ? Njikaraga mostly na my sister. The sister ũmwe nĩwe njikaraga nake. Mwĩ ndũgũ? Twĩ ndũgũ. So maita maingĩ ona brother citimenyaga ũrĩa twĩikaraga tondũ mena maica mao na ithuĩ tũrĩ ona maica maitũ no nĩ tũgeithanagia. Na rĩu rĩ your sister nĩ mũhiku? My sister? Aca. No akĩrĩ na twana? Nĩ niĩ mwana wake. We ndarĩ na twana? Aca. We nĩwe mwana wake? Ngai arathime your sister. Amen. Tondũ rĩu rĩ wĩ kana gake rĩu kĩndũ kĩrĩa kana gekaga rĩ no gwathĩkĩra nyina. Rĩu we wĩ mwega sister yaku nĩwe mamu wanyu na nĩ sister yaku. Na nĩ sister. Na ithuĩ ndĩrakĩona ũkĩrĩ mũrathime mũno na njĩra nene. Biũ. Rĩu ngũrie rĩ na no wega twarie na ũnjĩtĩkĩrie twarie. Waciarirwo rĩ wĩna mĩaka igana? Ndĩna mĩaka 28. 28? Ndaciarirwo 1994. 1994? Yeah. Wĩna 28 years? Yes. Okay. Wathomeire kũ cukuru? Rĩrĩa mami maseparatire na baba maseparate na baba
ndathire na mami Naikuru mami niwe wanderire nginya ndĩ class 2 ndĩ class 2 mami nĩ atuire agĩkua agĩkua rĩrĩa atuire ngĩikara na my brother Naikuru mwathire Naikuru ha Bahati Bahati ngĩikara na my brother ndĩ class 4 nĩ ndonire sponsorship ya sisters class 4 ndĩ class 4 nikasponsiwa na sisters rĩrĩa ndonire sponsors nilishukuru Mungu because hiyo ilikuwa chance ya tusoma na tu advance na masomo. So from class 4 to 8 today ndathomithirio nĩ ma sisters. Ndathire thukuru ya persons without disability andũ arĩa matarĩ na wathe. Rĩu challenge ĩrĩa yarĩho nĩ handwriting tondũ ndarĩ slow na handwriting yakwa ndĩarĩ njega mũno no arimũ nĩ mamenyerete teachers walikuwa wamezoea hiyo handwriting so ndĩ class 8 nĩ yabidire maneane disability letter ndio niandaliliwe mtihani vizuri nigetha hamenyekane ati ici hena mũndũ wĩna mawathe tondũ acio angĩ matiarĩ rĩu rĩrĩa maheanire disability letter ĩyo nĩ ndanyitire wega mũno nĩ ndaperformire wega class 8 rĩu class 8 ndanyitire B subjects ciothe tuthio kahora roda uku ni mucii wanyitire B class 8 class 8 hindio wekire class 8 ko Donyo Sambuk warikia class 8 no wathire high school nĩ ndathire high school wanyita B ri waiguire atia ndaiguire wega ugithi high school wathire atia sisa nĩ matenirio nĩ performance ĩrĩa ndarĩ nayo so ndwara high school rĩu rĩrĩa mandwarire high school rĩ nayo ndathire andũ arĩa matarĩ na wathe aya ngĩciria they believed in me. Yes. Yes. Rĩrĩa ndathire high school from form 1 to form 4. From form 1 to form 4 handwriting yarĩ challenge ĩyo nayo. Thĩna warĩ kĩ? Thĩna warĩ kũinaina na handwriting. We were left? They were left. Kũinaina gũgatũma handwriting? Handwriting ĩyo nĩ ĩtarĩ njega na ndarĩ slow. No arimũ nĩ mamenyerete. Teachers walikuwa wamenizoea na wanakuunderstand. Na wanani-understand. Yes. So they knew me. Yes. So rĩrĩa ndekire kĩgeranio kĩa form 4 KCSE. Yes. Ndianyitire ũrĩa vile nilikuwa na expect. Yes. Ndanyitire D- subjects. No njega. Hiyo D- haikunipendeza juu during my school term exam ndanyitaga B. Nilikuwa na perform B kila exam B ama nikifeli sana maybe C. Kwa hivyo huku una expect ukuwe na D? Sikuwa na expect nikuwe na D. So performance hiyo nĩ yandurire mũno tondũ nĩ ndathomaga biũ ndarĩ na kĩo na nĩ ndarĩ na iroto nyingĩ. Na rĩu rĩ warĩkia form 4 rĩ
Form 4 wathomeire na kuu? High school wathomeire? Limuru. Which school? Ĩtagwo Summer Spring no nĩ yahingirwo. Ũkĩnyita D-. Ngĩnyita D-. On the contrary of what I expected. Yeah. But we thank God. We still thank God. Yeah, we thank God. Yes. Rĩu rĩrĩa ndanyitire ũguo ndiĩyanĩire tondũ ndarĩ na iroto nyingĩ mũno. Nĩ ndendaga gũcokera. And this time ndendaga gũthiĩ thukuru ya andũ arĩa mena wathe. Nĩguo mahotete kũrora handwriting na mahe time ya kĩgeranio. Nĩ ndathire ngĩũrĩrĩria thukuru ĩtagwo Joy Town. Hapo Joy Town principal hatunikubali juu ya performance. Aliangalia previous performance. So vile aliona performance hatunikubali na iliniuma sana juu maombi yangu ilikuwa niweze to repeat na ni perform vizuri at least ni achieve dreams zangu. Ukigua ũru? Nĩamenyire nĩ waigua ũru? Ngĩciria nĩamenyire nĩ ũndũ wa ũrĩa ndamũbegire. Nĩwamũbegire? Wamũbegire atĩa? Ndamwĩrire please nipe tu chance. Nisome at least nione tena za perform ile performance yenye nilikuwa natarajia. Akakataa? Alikuambia aje? Ajerire leo option yeje no training. Maybe niende training. Training ya masweta. Ya sweta. Of course. Ũguo nĩ kuga warĩkia form 4 ndwacokire cukuru rĩngĩ? Ndiacokire rĩngĩ. No nĩndaiguire ũru tondũ ndarĩ na kĩo na nĩ ndendaga gĩthoma. Warĩkirie form 4 rĩ? 2012. Ũguo ũkoretwo wĩnja for how long? It's almost 10 years. Yes, almost 10 years. Na rĩu rĩ? Rĩu nĩkĩ wĩkaga? Rĩu ndarĩkia form 4 nĩ ndathomire computer ndĩna paper hau ĩrĩa ndekire publisher. Nĩwekĩte publisher? Ĩno nĩ Thika Technical College? ECDE department? Paper ĩno ndaheirwo ĩhana ta ĩno. Nyandĩke o ũguo ĩhana. Ũyũ nĩ wĩra waku? Nĩ niĩ ndutĩte ũcio. Ĩtagwo publisher, package ya publisher. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo package ya publisher ũngĩtua gũtarĩria mũndũ ũngĩtarĩria uge nĩ course ĩrĩkũ ĩyo? Nĩ ya computer packages. Package yenye inaitwa publisher. Yes. Yeah. Kwa hivyo umefanya hiyo course na umemaliza? Na nimemaliza. Kwa hivyo saa hii ukipata kazi unaweza fanya? Naweza fanya. Na nikuulize, nĩũrona wĩra handũ kuma rĩrĩa wekire course ĩno? Ndirĩ ndana. Rĩu ndarĩtie ĩyo nĩ ndathire training. Training harĩa ndathomire gũtuma burana. Fulana cia design, baby suit, cia thukuru, Marvin, Regi Woma, icio ciothe. Nĩũtumaga? Nĩndumaga. Nginya thaa ici? Na kosi ĩno ya burana wekĩire kũ? Ndekire Ndonyo Sambu. Visa arĩa mathomithirie no manjĩtire makĩnjĩra thiĩ ndĩrute Masista? Nĩo mandĩhagĩra. Na ũkĩmenya biũ? Na ngĩmenya biũ. Rĩu ici nĩ wotumĩte? Nĩ niĩ. Ĩno nĩ Marvin ya mwana? Nĩ mbũcori. Nĩ mbũcori? Rĩu ta ĩno nĩ ya mbia cigana? Ĩyo nĩ ya merĩ. Merĩ? Cash money? Na ndũngĩrenga?
Nĩ ũthimo mũhaicu. No mũico no nyendie 150. 150? Gaka nĩ gaburana kena nginya kamũbuto. Rĩu gaka nĩ kambia cigana? Wĩna mũbuto na ngobia na thogithi nĩ ngiri. Nĩ ngiri? Ĩha ngobia yako? Ti ndume. Ti ndume? Ndũgũgĩtuma? This is good. Ĩno nĩ burana ya cukuru? Nĩ ya cukuru. Ĩno rĩu nĩ ya mbia cigana? Ĩyo nĩ ya 500. Nĩ ya 500? Na nĩwe ũtumĩte? Nĩ niĩ. Ĩno nayo nĩ ya kairĩtu na nĩ njega mũno. Ĩno nĩ ya mbia cigana? 650. 650? No gekĩra tũbungo. Na rĩu ngũrie rĩ, rĩu thaa ici ũtumagĩra kũ? Rĩu ndarĩkia thukuru rĩ, tondũ ndĩ mũirĩtu wĩna vision. Yes. Bible nĩ yugĩte, if you don't, a man without vision, yes, ana perish. Yes. Without a vision. Hakuna mahali anaenda. Hakuna mahali anaenda. Yes. Rĩu rĩrĩa ndarĩkirie gũtuma nĩ ndonire student ũmwe. Tondũ ndarĩkia nĩ ndareheirwo macini, nĩ ndagũrĩirwo macini. Nũ akũgũrĩire? Sisters nĩ marayanire na my sister makĩruta mbeca nini nini. Ngai amarathime. Makĩnjũrĩra macini. Rĩu rĩrĩa ndagũrĩirwo macini rĩ, ndiona student ũmwe. Ndona student ũmwe ngĩmũruta gũtuma. Haiya. Rĩu rĩrĩa ndamũrutire rĩ, ndiona ndĩna talent ĩyo. Tondũ nĩ ndĩramũbundithia na anaelewa. Namfunza step by step. Yes. Na anaelewa vile anaweza shona. Leo mũtumia ũngĩ atĩnjĩra nĩ ndona no ũrutane gũtuma na wĩna talent ĩyo. Kuja nikuajiri uwe unafunza wanafunzi wengine kushona. Oh yes. Leo nĩ ndandĩkirwo. My first employment is a teacher. Is a teacher? Is a teacher. Yes. So I used to have around 10 women. What do you mean? Yeah, 10 students. Wenye unafunza? Wenye nafundisha. 10 women. And they used to love me so much. Oh yes. Yeah. God bless them. And they would say, mũirĩtu ũyũ nĩ aratũbundithia wega, nayo nĩ talent yake, na nĩ atigĩte arimũ aingĩ mũno. Oh yeah. Rĩu hau nĩho Ngai ekĩrire mũhuri, atuga rĩu no bundithie. Ngai agĩkĩra mũhuri? Mũhuri. Yes. No bundithie. Yes. Nĩ ndauma gũtuma mũndũ wa biacara na rĩu ndĩ mwarimũ. Na wambire ũgĩbundithia mũirĩtu ũmwe? Mũirĩtu ũmwe. Mũndũ ũngĩ nake agĩkuona? Akĩona ndĩna talent ĩyo. Ũkangwandĩke? Rĩu wĩna atumia ta 10? Ndĩrabundithia. Thaa ici? Na ti thaa ici. Nĩ hĩndĩ ĩyo? Nĩ hĩndĩ ĩyo reke twarie. Rĩu rĩrĩa ndamabundithirie nao makĩona nĩ talent na nĩ ndĩramabundithia wega biũ. Na niĩ ngĩkĩra kĩo biũ. Ona he andũ angĩ mamoragia mũirĩtu ũyũ nĩwe mwarimũ wanyu. Makamwĩra biũ mena talent. Ũyũ nĩwe mwarimũ witũ na nĩ aratũbundithia wega na nĩ tũramenya biũ. Rĩu rĩrĩa maugire ũguo ngĩmenya ona niĩ ndĩna talent na ngĩnyihia mũno na ngĩcokeria Ngai ngatho. Ngĩmwĩra tondũ niĩ ndieciragia no njĩtwo mwarimũ. This is a miracle, and all the glory and honor I give unto you. Yes. I take no credit for that. Yes. It's all because of you. Amen. Yeah. Yes. Na rĩu rĩ, wamabundithirie ihinda rĩigana atĩa? Ndamabundithirie 1.5 years.
Rĩu rĩrĩa ndamabundithirie ũguo ndiona mũcara ũrĩa ndĩrarĩhwo ti mwega. Ngĩgĩa na vision. Yes. Ngĩgĩa na vision ya kwanjĩrĩria thukuru. Haya. Rĩu rĩrĩa ndagĩire na vision ĩyo ndiona ndĩna macini o ĩmwe. Ndirĩ nyũmba na ndirĩ handũ. Ndiujarĩtie form group ya WhatsApp o nini nĩgetha nyone support ya kwanjĩrĩria thukuru. Nĩndonire support nini ĩrĩa ndonire ngĩanjĩrĩria thukuru. Ngĩmĩta Sunshine Knitting and Training. Sunshine Knitting and Training. Knitting and Training. Hau ngĩmenya hena burana ndĩrendia na no ndĩrabundithia. Knitting and Training. Burana ndĩrendia na no ndĩrabundithia. Nĩndonire achievement nene biũ na rĩu nĩndagĩire title ya director. Director of Sunshine Knitting and Training. Rĩu niĩ we director. The director. Director order. Sunshine Knitting and Training. Oh yes. Ya njuga ũcio nĩ Ngai tondũ maita maingĩ ithuĩ andũ arĩa twĩna mawathe nĩtwĩhothagia mũno tũkona hatirĩ ũndũ tũngĩhota. No by the grace of God, Jehehinya na Judah, through him who strengthened me, I will be able to run a school by myself. Oh yes. By the name Sunshine Knitting and Training. Rĩu rĩrĩa ndaigire thukuru zile pesa nilikuwa nazo. Nilienda mahali zile pesa nilikuwa nazo zingeweza tu manage. Yes. Juu singeenda mahali pa expensive na pesa zangu hazije niruhusu. Yes. Rĩu harĩa ndathire ngĩrealize maisha me thĩ mũno andũ matirĩ na mbia. Harĩa ndaigire thukuru. Rĩu rĩrĩa ndaigire hau thukuru nĩndaikarire ingĩkona student. Ndaikara ũguo ndaikara ndarĩ na tũbeca tũnini tũrĩa twandĩhagĩra nyũmba iria ndatigarĩtie. Rĩu ngĩona student ũmwe na ngĩmũbundithia wega akĩrĩkia at least nĩandĩhagĩra nyũmba. Ngĩona student ũngĩ no ũcio ndarĩ na ũhoti wa kũrĩha nyũmba. Rĩu rĩrĩa ndonire ũngĩ ngĩona rĩu ndirĩ na arutwo angĩ tondũ hau nĩ maica me thĩ. Wera mũndũ athome arauga ndangĩona school fees. Rĩu nĩngainama sana ndĩrwo ĩkĩinama ũrĩa mũndũ ainamaga tondũ sio vile ulikuwa una expect. So nĩngainama sana. Rĩu hagĩkinya handũ ona ndirahota kwĩrĩhĩra nyũmba. Rĩu my sister niwe zaidi alikuwa anajitahidi, unapata pia yeye ana hustle kabisa, anajitahidi at least ananilipia. No hagĩkinya handũ atuona atĩ nĩaremererwo. Rĩu ndiarĩ na option. Ndwarĩ na option. No nyũmba ndacokire. Rĩu nyũmba nĩho ndutagĩra wĩra ũyũ. Rĩu ũrĩ hau ha your sister? No nĩndainamire ngĩũra mũno tondũ yani vile unaweza anza job
ujue yani unaweza jisaidia, una high hopes. At least unaweza saidia wengine juu pia mimi nina hiyo roho ya kusaidia wengine. Niye ndetha ndona mundu utari ndetha biũ na sienda ningejua hivi ningesaidia ningejua hivi ningejisaidia juu napenda kujitegemea pia. That's good. No waria wega muno na Ngai ri roda witũ ri wamba wangenia tondu riri we nĩ ũĩ Ngai muoyo Ngai agacoka agakuhe ũgĩ wanyita na meciria maku ri nĩ magima sindio ithu ndona nĩ uthomete kuma class 1 nginya 8 ugathi high school ukarikia form 4 no thikiriria Ngai agacoka agakuhe ũgĩ we wĩ director mugima na cukuru yaku nĩ tũkũmĩriũkia. Amen. Yes. Tũkũmĩriũkia na ndũkarĩre tondũ Ngai nĩ arĩ hinya, ndũkarĩre Ngai nĩ arĩ hinya na ucokwo nĩ thayũ tondu si ulianza ukiwa mwalimu na ukakuwa director. Kukuwa director haitakuwa ya mdomo, hapana, lazima ukuwe real director. Ama namna gani? Mungu anakujua sana. Mungu anakujua na njia kubwa sana. Huwezi kuwa director bure. At sunshine, knitting and training. Knitting and training. And training. Nona maithori macio warira Ngai nĩ amona. Nĩmoya na mũno nĩ haicaga irĩma-inĩ. Nĩ ũthiaga kũhoya Ngai. Nĩ mũrĩragĩra mũno. Rĩu maithori maku rĩ nĩ makinyĩte mũthia na ndũkũrĩra rĩngĩ. Tondũ Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩwe watũmire ũciarwo. Oguo waciarirwo hana Ngai ndarutagwo mahĩtia. Hetiguo. Alafu rĩ he kaũndũ ingĩkwĩra. Kuna watoto walizaliwa tu hawana shida yoyote, no aingĩ ao nĩ makuire arĩa mwaciaranĩirwo nao. You are now 28 years. Kuna wenye walizaliwa mlizaliwa tu pamoja pap, lakini wengine walikufa hiyo siku, wengine walikaa mwaka moja wakakufa, angĩ magikara mĩaka 5 magikua, angĩ magikinyia mĩaka 10 magikua, angĩ mĩaka 20 magikua, angĩ mena mĩaka 28 airĩtu a rika rĩaku. Nĩũranyita? Lakini wewe uko uhai, wewe hujakufa. Mungu amekupe hekima. Etiguo? Ngai akuhete ũgĩ gwĩ kairĩtu kega gathaka. You are very smart. Na wangeneria guthera. Wĩ mũirĩtu mũtheru mũno. Thank you. Nĩ ndĩrakũrora. Ndĩrakũrora nginya matũ. Ngona ũrĩa wĩ mũtheru. Thank you. No anyita. Rĩu rĩ tutanamba gukinya hau ha kũriũkia cukuru rĩ nĩ ngwamba ngũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo rĩ wagimara rĩ ulianza kunoti wapi uko wanjirie kumenyera ha wĩna wathe wĩna mĩaka igana? Ndaciarirwo ndĩ ũguo ndĩ 5 years, about 5 years nĩguo ndanjĩrĩrĩte ũmenya ndĩna wathe tondũ nĩ ndonaga andũ ũrĩa maranyona, yani ũrĩa ndĩraria thaingĩ no wĩre mũndũ ũndũ na maybe ndaraigua wega, thaingĩ no ninainaga no hutie kĩndũ nyinaine rĩu ũguo ndĩmenya ndĩna mawathe. Na ti mũrimũ ũngĩthondekwo?
Chimori moja thondetwo no hoire. I believe in a miracle. Amen. Yeah. There's a God in heaven who did miracles in the past. Yes. No wahutirie mundu uria utona yaritho. We just are mad. Yes. Na tiajiriria tuona. Ni Ngai wa magegania. Uria mwenye alilisha hawa to 5,000. Yes. We just 5 loaf of bread and 2 fishes. Yes. Yes. He is a miracle working God. He is the same yesterday, today, and forever. Amen. Now, don't forget, andũ aya heire irio 5,000 walikuwa tu wanaume. Hatiatarĩtwo atumia na ciana. So walikuwa wengi. Walikuwa wengi. Na ũngĩthoma maandĩko macio rĩ, maharire makĩhũna na nginya irio igĩtigara. Gĩtiguo? Na harĩ ũngĩ nake watũraga mũrwaru ahutirie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Mwathani. Just kuguta tu. Akapona. Yes, akapona. Alikuwa mgonjwa for 12 good years. Wĩtĩkio waku wĩ igũrũ mũno. Na nĩ wĩtĩkio wa bata. Nĩ wa bata. Nguo nĩ wĩhũragĩra? He mũthenya rĩrĩa ndathĩkĩtwo nĩguo ndanjirie kwĩhũrĩra tondũ ndaikaraga haraihu na my sister. Nĩho ndanjirie kwĩhũrĩra nĩ ndamenye no ndĩhũrĩre. Nĩ ndujaga ndanaikara ndĩ nyiki na ndamanĩji. Nĩ ona ingĩkũrugĩra irio ta nĩ ũrĩnjerera ndĩ nyiki. Ndũngĩtĩkia nĩ Ni uri urugaga tuirio twega oye tuina cama oi kairitu ni Ngai ni akwendete muno alafu unajua wewe you are very cute wi muthaka muno wi muthaka kairitu kwanza smile yako ni kali sana si ndio juu Mungu yuko akiri Ngai wakumbire taina wina maguru wina moko maciria maku ni magima you know money you know how to count money you know how to manage yourself how to have my own money ona hehende ndayoragie riu ingienda kĩndũ no njĩrire my sister nisaidie no mbeca iria wĩrutĩire wĩra ciĩ cama no rĩrĩa wĩra wĩ mũhindu rĩu ũgeciria nilikuwa na hii dream ndamanage aje ndarudi tena kwa sisandu nianze kumwambia nisaidie and I used to have my own money. Yes. Rĩu hayati nema tondũ ndarĩ na kĩroto atĩ onanie hau andeithĩtie onani nĩguo mũteithie tondũ ona ũguo noguo ndĩriragĩria atĩ rĩrĩa ndona ndĩmũteithĩtie ona ndiũĩ njahete aingĩ no nĩnjĩtĩkagia I'm a seed of the Most High na njetĩkia atĩrĩrĩ Esa ndarĩ na aciari no njĩciririe no atũrwo twin no nĩahikirio nĩ king na ndĩciragia story imwe cia Bible ndehe hinya ta ũrĩa ta Yusufu who would have ever imagined that just a prisoners with no qualification, without certificate, can never be a prime minister. Never on earth, but there's a God in heaven. Luni uria hana, mundu no anyone aone atiriri, muyetu uyo ndangihota turingana na uria hana. No henda iwe iguru uria wanditaga, ona andu mecirĩtie, ona rĩrĩa mũndĩtai, ona rĩrĩa Hamani eciragia anine Mordecai ũrĩa amũbangĩire na atĩ Ngai nĩabangaga ũrĩa angĩteithia Mordecai no ũrĩa Ngai
arĩjagĩra mũndũ ona maitho ma mũndũ monete Roda nĩahingĩte thukuru atĩ e mũciĩ he ũrĩa Ngai aramwandĩkĩra na nĩkĩo gĩtũmi twĩ haha. Amen. Waria ũndũ mwega, waria ũhoro wa Esther, waria ũhoro wa Juthubu, na waria ũhoro wa Mordecai. Esther ndarĩ na aciari. Ndarĩ na aciari. Na karĩrwo karĩ kairitu kanini nĩ mamawe. But ndaika ya mũico atuĩkire mũtumia wa mũthamaki. Yes. Nake Mordecai agĩikarĩrio mbarathi. Agĩikarĩrio mbarathi no ũrĩa wamũmenete, ũrĩa wamũbangagĩra maũndũ. Atĩ akĩgĩa mbere-inĩ yake agĩthiĩ akiugaga ũũ nĩguo mũndũ ũrĩa mũthamaki endete gũteithia. Agĩrĩirwo nĩ gwĩtwo. Ũguo nĩ ũrĩikarĩrio mbarathi. Mũno biũ. Niĩ njugaga maica ma andũ mena Jesũ na no atĩ mũthenya ũmwe. Tondũ ndingĩikara he andũ ona niĩ no ndĩheana. Onawe no ũrĩheana. Mbere ĩyo nĩ thomaga diploma, nĩ thomaga Bible college. Ona nĩ hunjagia youth. Ũthiaga kanitha kũ? Ĩtagwo Believer's Destiny. No ndirĩ ndahunjĩire andũ agima no youth nĩ hunjagia. Ũkwenda ũhunjagĩre rĩu andũ agima? Tondũ twaria ũhoro wa Esther na arĩ mũndũ mũgima. Arĩ mũirĩtu wa kũhika na akĩhikio nĩ mũthamaki. Na akĩhikio nĩ mũthamaki. Twaria ũhoro wa Mordecai na arĩ mũthuri mũgima. Twaria ũhoro wa Juthubu arĩ mũndũ mũgima na nĩkĩo atuĩkire Prime Minister. You see, rĩu we rĩu ũkwenda ũhunjagĩrie andũ agima. Gĩtiguo? Na rĩu we nĩ ũrĩhoyagĩra andũ makahona. Amen. Yes. Ũrĩhoyagĩra andũ makahona. Ũrĩhoyagĩra andũ maronja magathi na magũrũ. Tondũ ũguo ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku. Nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩu wanjie kwarĩria andũ agima. Rĩu rĩ nĩgwenda to make joke kidogo haha ũguo mĩtambo-inĩ, cause now you are my friend. Yes, you are now my friend. Rĩu gũkũ ũkage wenda kũhunjia ũkahũrĩra thimũ. Sawa. Ũkanjĩra Kaburi. Niĩ njĩtagwo Kaburi. Kana ũkanjĩta Mbuzi. Ũkanjĩra nĩ ndĩrenda gũka kũhunjia. Ũgoka ũgeka atĩa? Ngamahunjĩria. Ũgoka ũkamahunjĩria. Rĩu ndĩrenda tũkraki joke kidogo. Nawe ngũria atĩrĩrĩ. Na nĩ ũkũndekera tondũ wĩna mĩaka 28 na wĩ mũirĩtu mũgĩ. Nĩ ũrĩ boyfriend? Boyfriend ndinambatũria no nĩ ndiĩtĩtagia ihinda rĩa Ngai. That's good. Ngai angĩkũrehera ũguo. Ningĩ ndingĩapproachirwo nĩ mũndũ ũguo ndĩna akiri. No menya he angĩ matũragio na mentality ya gũtetĩra mũndũ advantage. Niĩ ndaugire until marriage. Niĩ twanja iroto ciatwo nĩ wedding. Wedding njega biũ ihinda rĩa Ngai. Ndingĩtĩkĩra mũndũ anjĩkĩre advantage. Na ndioĩ wagĩrĩirwo marriage first. Na mũndũ wĩna mbere, mũndũ wĩna vision. Na mũndũ ũĩ Ngai. Na mũndũ ũĩ Ngai. God fearing is my number one. He indo iria ndoraga. Rĩu mũndũ athiĩ ũguo na nĩ ndĩrona maica make ti mega. Ndingĩtĩkĩra iyo ni no rejection. God fearing is number one. God fearing, the kind of quality God fearing, hard working, a man with vision. Wewe nĩ ũraigua we hau wĩ mĩtambo-inĩ we mũthuri wa Roda we korwo wĩ God fearing. Kĩndũ kĩa mbere Roda ararora nĩ gũkorwo wĩ God fearing. Kĩndũ gĩa kerĩ actually ndũrĩ handũ ũrokĩra angĩkorwo ndũrĩ God fearing. Roda arauga ihinda rĩake rĩakinya. Na Roda arauga ndũngĩmũtĩkĩra advantage ũguo ũreciria. Hapana. Na nĩ Ngai nĩ agakũhe mũthuri ta ũcio.
Nĩnjĩtĩkĩtie acoke akũhe ciana ihinda rĩa Ngai rĩakinya kairĩtu ũgĩe na mahĩ meho Ngai akũhe mahĩ maku mamũndũrũme na mairĩtu mathaka amen hĩndĩ ĩyo wĩna cukuru nene biũ nĩ Ngai cukuru nene ĩna wanafunzi aingĩ he is able actually cukuru yaku nĩ ĩgakorwo one of the cukuru iria cigakorwo ciũĩkaine bũrũri-inĩ wa Kenya amen tondũ Ngai nĩ Ngai for ezo ti ũndũ nĩ nyonekane nowe onekane oi niĩ ma ndakwenda wangeneria rĩrĩ how strong you are the grace of God the grace of God rĩu rĩ ũngĩra andũ arĩa mena mawathe atĩa no ndĩmere atĩrĩrĩ matijemene solution ti gũthiĩ ũkĩhoyaga mbeca barabara-inĩ atĩ wĩna mũtĩbe hau na wĩbora nĩ mbeca ũrahoya na tarĩngĩ no wĩĩtire maũndũ handũ ha tũhoya mbeca ĩtie support tena ũhoye mbeca icio lakini mbeca icio ũciĩtire plan ũrĩa yani hautaomba forever unaweza omba support usapotiwe uanzishe job unaotari mayoro no thiĩ na mũndũ agũtuĩre indo wĩtĩrie hau handũ ha gũkĩhoya no menya tũhoya nĩ mbica njũru no support ti mbica njũru no wĩtie support ya twanjia business na ũhoere business ĩyo handũ ha tũhoya na wĩtĩkie na ndũgathikĩrĩrie ũrĩa andũ angĩ marauga wĩthikĩrĩrie igũrĩa matu-inĩ rĩrauga that you are beautifully and wonderfully made and you are unique and you are loved because our Creator died for each one of us. He did not specify that I died for this and not for this. And we are all equal in the house of God. Ndũkanaire tondũ tiwe wayombire in the first place. It is true. You are the word of the Most High. Na atũmbire wĩna gĩtũmi. Rĩrĩa ahonirie mũndũ ũrĩa ũtonaga andũ nĩmoragia kwani mama yenu alifanyia nini Mungu? What did your mother or father do to God? But they did nothing. But aliwaumba hivyo ili ye mwenyewe ajitukuze. Todo rĩrĩa amuhonirie alijitukuza. Rĩu nĩkĩo amumbire ahana ũguo. Na ahana ũguo no amwendete. Tũguo ona twĩna mawathe ona tũhana ũguo tũrĩende. Na arĩa marĩ nja rĩ mũciruni tutu yani yotuonie atĩ twĩna mawathe ndwagĩrĩirwo gũtũ-discriminate ona society nĩyagĩrĩire ĩtũ acknowledge ta rĩu twĩna election rũciũ niĩ nĩnjĩtĩkĩtie mũthenya ũmwe nitakuwa nominated to represent the person living with disability in the society. Amen. Na wafanya wapate inspiration. Na wapea inspiration waache kujidharau. Waache kujibeba hivyo. Na peana mahitaji yao. Leo nenye dada mũthenya ũmwe ndorwo nominated to represent the person living with the disability. Ithe ciugo icio ti njega mũno
ciugo ng'ima na cia kĩrathimo. Ngai nĩ egũkũrathima mũno. Ngai nĩ egũgwĩka wega tondũ Ngai witũ nĩ mũthingu. Na rĩu rĩ, airĩtu arĩa a rika rĩaku a mĩaka 28 kana kuma 18 years to 28 years wenye wengine wamejiinvolve na drugs. Let's talk about youth, wenye wameanza miaka 18 mpaka 28. Wenye wamejiinvolve na tabia mbaya, wengine ni pombe, wengine ni usherati. Unaweza wa advice aje? Naweza wa advice, don't learn for things you know that you don't have future with. Don't rush for things that you know you don't have future with. Yes. Involved na drugs. Yes. Unajua definitely hauna future. Unajua. Definitely you know hauna future. Juu sasa future ni nini now? You are involved in drugs, hauna future. Very true. Tujimbiria marriage. Usijimbirie marriage. Some of them are left with kids without fathers. Yes. Those kids are longing for parents, are longing for parental love. Yes. Na unawadeny your love sababu you didn't wait for the right time. Oh yes. Tuna Mungu anayetuwazia mema and he knows the desires of our hearts. Yes. So muombe atuelekeze, atupe subira. Yes. Udoje hadi yule mwenye atatufaa. Yes. Your other half mwenye atatufaa wewe tuishi na yeye. Yes. Usijimbirie marriage sana. Yes. Because you still have time. Tuna watu wameolewa hata na 34 and their marriage is so good. Yes. They were patient. Yes. I have a friend mwenye ni rafiki yangu sana, ni msichana anajua Mungu. And she was recently married and she was patient until she got her lifetime partner. Yes. So Mungu anajua your heart desire. Tena before ukimbilie marriage ama wanaume, jione venye unaweza jiposition. Usiolewe uwe unategemea mwanaume na kila kitu. You need to support each other. Yes. Huyu mnashare na mkishare hizo responsibility, hamtakuwa na mwenye anadharau mwingine. Oh yes. Sababu anaona hata nikimdharau anaweza survive bila mtu. So hapo unaweza ishi vizuri. Yes. Kuna kitu kingine ninaweza kuna kitu kingine ninaweza taka uongeleshe hao wasichana wadogo na vijana wadogo. Unajua sasa mimi nilikuwa understand. Nili unemenyire wewe mwiritu muge. Wewe mwiritu ugeheana kirira. Wewe mwiritu ugekanania. Wewe mwiritu ugehe airitu ariage advice. No Anita, there is this and I know unajua Roda. Kuna wasichana wengine na vijana wengine wamejiinvolve about lesbianism and gayism. How can you say about that? Bible of which sijui chapter vizuri. Yes. Inadvertise of it is against the Bible. Yes. Lesbianism na hizo zote. Yes. Perfect marriage tu ndio itoitwa Bible. Yes. And anything against the Bible is against God because the Bible is the word of God. Yes. So ukifanya anything which is against the Bible, hiyo ni mbaya sana juu utakuwa unamkosea Mungu na yeye ndiye alituumba na anatupenda. He loved you before you knew him.
Yes. So mtu unapenda na anatupenda, you will always desire to please him. Yes. So when fanya hizo vitu against the Bible, na huo una please Mungu. Wait for the right time and God will bring the right partner in your life. Simple and clear. Ukifanya mambo yale ambayo ni against Bible, unamkosea Mungu. Unamkosea Mungu. Guko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga. Nimorona kwagirire. Umuthi twina muiritu witagwo Roda. Roda araugire no nginya oke mitambo-ini ya nikio kiigaga. Na ahurira thimu ndiramwire you just come. Na gukite na sister yake. Na nimuona Roda nu. Na Roda ndai na wathe. Meciria make ni magima. One director mugima by the way. Director mugima. Can you imagine? Ati director wa shukuru yetagwo Sunshine Needing and Train. Yes. Na Roda ni ageretie kuhingura shukuru ya kufundithanagia gutuma Sunshine Knitting and Training. Ni ageririe kuhingura agicoka akimihinga ni tondu wa challenges iria ageragira ni afundithitie gutuma furana ici ni ku afundithanagiria maundu mau ni andikitwo akandikwo kundu kungi na agakorwo na arutwo atumia ta 10 afundithagia gukiona challenges wira-ini ucio na riu twina nake haha tondu thaici atumagira mucii kwa sister yake ni agurirwo machine ni sister yake ore maciaranirwo na kuria erutire wira uyu kwa ma sister ni manyitanire makigura machine ni atumaga nayo na no ende kugia machine ingi mengi nigetha hari ari hingurira cukuru yake ati ndari korwo na thina o wothe na by the way no ukorwo wina handu Roda angiuka aige cukuru yake na ku kiganjo kana ringi ugutira makaria wiku kana wi America kana wi Germany Roda no ikarire ndege okay. Amen. Yes. Utaenda mbali sana kairetu. Amen. Uguikarira ndege we. Hallelujah. Yes. Ukahurira thimu njirage mbuzi. Mimi niko America. Yes, sisi utaenda. Utaenda. Hizo njia zote zimefunguliwa. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Ni kuri mundu ungigwitira wira toyo. Oke akwira ukyo tumage mafura na guku. Yes. No ukorwo wi hau na no wende tuhingurire Roda cukuru. Na cukuru ona wina ukomborirwo single room imwe kwa njari. Wige machine ciaku hau ri. No ugie na wanafunzi aku hau tata no ri. Ithe Sunshine ndianjiriria. Ni anjiriria. Is it registered? No. Yes. Ni tukumenya nginya uria gutuika registered. Oh, hallelujah. Yes, ikwe registered. God is able. Yes, God is able. Na nikio twi guku muthenya wa umuthi. Amen. Thini wa mitambo ino ndina arata kwega muno. Wazuri sana. Na watakuwa marafiki zako. Watakupigia simu. Glory to God. I'm telling you. Amen. Watakupigia simu kutoka America, kutoka Germany. Amen. Australia. Amen. Wao utaona tu. Unajua America ni kubwa. Kuna cities. Kuna California, kuna Boston, kuna all those cities. Watakupigia simu. Na woro kirathimu. Amen. Dirati ya yote hoyera mwena tu. Mwena wadu. Oh yeah. Thank you mono. Dioreria wahutia. Onawe no itahutio. Ida ni jaita na ni modo. No thi haraihu ona. Amen. Amen. Riu ngurie ri. Ungiona wira. No ndute. Wira wa gutuma furana. Ringi witwo kana ringi witwo cukuru polytechnic. No ndute. Wirwo atire we uka urirutaga andu gutuma furana. No ndute. Ukore na wahurirwo thimu. Wirwo riu ri uguka guku kundu kuna.
na mshahara waku ni uyu no ndute uke tukwandike. Amen. Sikabura uweke shule unaweza pata kazi. By the way unaweza pata kazi ushokanie tufesha twaku ukaiga shukuru. See, I think bado hiyo ni idea mzuri. Ungekorwo we hau hihi na ni uri na ni we roda hihi no ne wira wa gutuma kana atuike mwarimu andikwo atuike mwarimu wa gufundithagia aria marenda gutuma ita iroda mwitei. Ona no ke atuike mundu wa controlaga machine icio nietwo nitunyitirire mwiri tuyo tiroda njoki ena miaka 28. Ngoda nguria kiuria nguria atiriri ureciria ni iri tuigana matari handu wira ono kunyaria maranyarira aciari ao mahuthirite school fees angi makamiria angi morire drugs ine angi morire urefine angi morire maundu-ini maria matagiriire maundu mena thithi maria maratuma aciari ao marire utuko na muthenya na tukumahoera Ngai amagarure onao tondu ni kuri Ngai uri ugaruraga ciana na ronde haha ronda uga atiriri we no umuone hana uguo hana umwicire uria gutagiriire no kuringana na miario ya ronda ni we igwira na matu maku ugikorwo wi hauma na no wandikithie mwana uyu wira mafiu mwite ni mwarimu mugima wa gufundithania gutuma mwarimu mugima fiu wa gufundithania gutuma ona to ukimwite controlage machine icio hau. Secondly no ko hihi no ukorwo wi no ndungika tuigire ronda gacukuru gake akoragwo na wanafunzi yake eri kana 3 kana 5 nigetha hote kumanuva hau hangi. Machine yaku ni iriku? Machine yaku ni ya fio ona detwa dijeri tana no ne yathi they are the as in yani quality yake iko chini. Nijipata at least machine ya quality ya juu. Ni gani? Na furahi. Ni kama how much? Ni 65,000. 65,000. Kuna ingine ya juu zaidi ya 65? Kuna ya 90. Kuna ingine ya juu? Hizo zingine ni za chini. Ni za chini? Zenye sami wanatumia. Hiyo what is the difference between kushona kwake? Ni different. Inashona mingi? Mingi na hiyo speed pia. Uwe wewe ukiona machine ya 65 kana ya 90? No dena. Yeah? Ukiona igiri? Oi, no joteria jaigalo. Na larudishia Mungu. Ole ya 65 na ya 90? Wala kujira ugikena atia? Mono. Na nui hani hari mundu ugikugurira machine? Amen. Ya 65? Agutumire 65? Yes. Ajirathi mofio. Akwire viugure machine ronda. Maria Hoyaga, my destiny help us. Yes. Ona wadu ine demwera ya Hoyaga muno. Todo the heart that you have. No menya tiyo the medio no yayo teilani. But wadu yaje najia muno. Todo wene modo moradime na doradimo tiodo naido no your heart wena heart ije yawe moradime fio no menya wadio itu amenya nire motadaone ona atadio na tuya ndatusaidia and I will not give up until we meet. Na no arathie na mbere etagwo koi vectors kuria ndu moy koi vectors no rari connected na roda koi vectors Ngai akurathime muno na njira nene Ngai akurathime na no igura roda akuhoyagira Ngai fio na mafio arauga mwamenyanire mutandao-ini no kigo ni gutwarana nake nginya ndagika ya mwisho ugikorwo wi hau na no ugurire roda machine ya 65 tuthukangagia mbeca nyingi athuri na haha akira vuga ikarathi kera hiki maheo kindu komboreire mundu nyumba na hau ya ciringi 50,000 na igana ria kindu na ti waku agacoka atigia gucina na mai hau kana atigia gwika maundu mena thoni tutigurire
kana ndugurire roda kamacini ka 65 na kwina nginya ka 95 kuri mundu mbeca ciake ciaicanirire bengi kuu cikomanire kuu ici cikakorwo cia iguru ria ici cigakorwo gutiri undu ireka kuri mundu thukangagia 100,000 o muthenya 200,000 o muthenya kuri mundu wina nyumba ciake ingiona itiri na andu na niwe wendete cikare uguo no hote kuheroda nyumba ta igiri na mugurire macini ta icio na mutangathithirie nginya cukuru teo mama ungitura miaka mingi we unyitirire mwiritu to uyu mwiritu utari no ndu etigiirie araria ngoro yake araria ngoro yake ndari undu aretigiria ni maundu mangi korwo ni ndi uhoti no gutiri tukuga riu ri ha he mundu gukugurira macini amen ni hari mundu gukuhurira thimu no ukwenda gutura tuwega wambe wikara hiu ha sister yaku wi wa muigio kuona wira ni ukuhurirwo thimu haha ni andu aria mangienda urute wira amen Ngai ni agukurathima muno amen maundu maku riu ni macenjia no wanyita na ningwenda uheane namba yaku ya thimu haha na mbere uramenya wahurirwo thimu niyo ukuoya na mbere uramenya ingikio mbia niyo igwika atia no yo ikuingira namba yaku ni 07k 0796 0796 17 17 68 66 66 07 96 96 17 17 68 68 66 iyo ni namba ya roda riu ri andu aya ri ndirenda witetere ujitetee unataka wakushikilia aje ni uria unyitirira yes wena student cie hado jana wewe ta headmaster wa thukuru hado ama qualified teacher ona no he interview nyabe fundithio utananyandika another way of ya gutuma riu agutuma another way you can help me ne Johnny support na jiria wina kio nyone hado ije ya thukuru na hado yani ije support mwira thukuru enyitete that is another option na odoje ije datyo benefit ne machine area dena ojo mojo ne ya low qualities na nije da machine ije ya area ije tumawera ite yo ruboro ne sida no tanatie oje toro wena hoti no de jena ne otora dimo na nehujajia yuthi nyambĩrĩirie na yuthi ndĩrathomera Bible no thiaga Saturday enyiki nehujajia na ndagraduate end of this year tuorio ona wĩna handũ ũngĩenda mũndũ ahunjie no ũnjĩte hujie don't you my friend here ajoro na do jehujeria no ajete de mahujeria nejora yona desire yo modenya omoneja hujeria do TV ne yani nijotutwa TV na ubiria watu na I'm sure Oria Moses yerirwo athi arute andu aria mari Misiri ni eteteire muno how will I be able to do that yet
mimi ni kigugumizi. Na dedia yake moja, it's not about you. I will give you the word. Me I can be just a vessel. Na Mungu anitumie na chenye ndatoa ndani yangu iwe ndio maji ya uzima ama iwe ndio uhai. So ujitoro wena hado reda muhujia no jete. Ugikorwo wi handu urenda muhunjia itarona ona niki hujio kiriko kingi andu makiendaga ati Ngai erire mutha erirwo ni Ngai tiwe ni nie tondu mutha augaga ndaragia o Ngai erire mutha tiwe ni nie ndukae korora ronda na ronda ukage waigua ndirenda kuhunjiria andu no nipigie simu. Sawa. Waniambia leo niko na message, nataka kuambia watu hivi na hivi na hivi. Amen. Unakuja unapea watu message. Amen. Ronda ne hana namba yake ya thimu. Ugikorwo wi hau no wende Ronda oke ahunjie. Na by the way, no ukorwo no utwirorere haha wi mitambo-ini ingi itaronda. And I will connect you. Hallelujah. Yes. God be the joy. Yes, niguo nduthi mitambo-ini ingi na ingi nigetha wihure guku andu-ini maigua ukiheana uhoro uria mwega wa Mwathani Jesu. Amen. Na nigetha tuhote nginya tuhote gucokaniria mbia uige nginya cukuru iyo yaku ya gutuma. Yes. Ugikorwo wi hau na no wende guthondekithia Ronda gacuiri ya kiruta gaka athondeke kangi ka ngiri ciake 2 kana 3 mutumire thimu-ini yake umwire Ronda my sister ni unganirie muno icio ni cia gacuiri. Ungikorwo wi hau na no wende Ronda akorwo na gaburana kangi ta gaka umwire Ronda hindi we ngiuka kuhunjia ri ndenda goka na gaburana keru ni ndaguikiria ngiri athia kagure gaburana tarore mwana we mutheru mwana smart okorwo wi hau na hega kuo uramenya ni kega kangeiganira Ronda gaciringi 2 kana 3 muhurire thimu kahora mukari hatari ihenya muikirie athia agure gakuo tondu Ronda ni mwana witu tutingimute Ngai uragite ingi agatiga uyu mena hinya na icoka no arathia kahutia kiu agatiga Ronda tondu hena wira wa Ronda uria Ngai akuigeire na ukuruta. By the way, you know you live wrong, Amen. Ni uguikara muno. We ugakura utwike nona acũcũ aria makinyagia miaka 90 na 99. Wewe ni mmoja wao. Amen. Utaona watoto wako, watoto wa watoto wako, because God is there. Na Mungu yuko. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga ni turirehaga Ronda ni hakwa ni ndirehaga Ronda Ronda ni riukaga kuhunjia. Tondu Ronda na mataro mega na nikio Ngai augire ndatiagira andu mauthi tondu korwo ni mundu wa thi angiurio angitira Ronda mauthi na yo wagirire Ronda athome we principal we agirire guthaitha menyerera muno ciana ciaku itikarahoya Ronda wira na tutiragutwira tondu ha gutiri undu utakiri mawatho maguo. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga muthenya wa muthi tumona mugeni witu Ronda ndiraga ciugo cia kwaria. Umeni challenge sana. Umenipe challenge sana. To God be the glory. Yes. Umenipe challenge sana. Na ukienda upate mtu mwingine anaweza taka kukuja hapa mulete. Sawa. Ukipata mtu mwingine ako na shida yoyote, challenges, kuja na yeye. Unaweza interview mtu venye nimekuinterview. You can. I can. Yes. Yes. Ukuje na mtu wewe ukae hapa penye niko na yeye akae hapo. Amen. Na mimi nikae pande ile. Sasa uanze kumuuliza ulizaliwa lini, kwenyu ni wapi, what challenges zako ni gani? Unaweza? Naweza. I can. You can? Yeah. Okay, you can be a presenter. Yeah.
Nie by the way, tumesikia nikiongea kuna challenges, kuna mali nachanganyikiwa, but nikiongea English, I know how to talk it fluently. Yeah. I'm very fluent in English. I can preach using English without kuchanganyikiwa. Hata Kikuyu uko sawa kila kitu. Uko sawa sana mpaka Kiswahili. Ukipata mtu mwingine ako na mashida. Tuma yeye hapa. Ukuje mkae na yeye hapa. Nitakupea hii kiti. Sawa. Ukalie. Watu waanze kuona roda. Unaona? Ando maje gukuhonia maitho. Nyoranyita. Sawa. Mundu okikare hau murie we ukeuge haha umuthi guku ni mitambo-ini yanikio kiigaga na umuthi your presenter ni Roda Njoki na umuthi twina mugeni mugeni uriku mwi nake you see yeah enda utafute mtu mkuje naye hapa unaona nigetha riri andu majie kumenya Roda no unaona na Ngai witu ni egukurathima na njira amen si ndio riu ri no hangenia muno to ni uthia kanitha na uthii na mbere na gutungata Ngai na ni ungenirie kuga ati ona korwo no wende muthuri kindu kia mbere we ni Ngai mbere God first macio mangi mokage thutha andu amehane meguteithia na njira nene muno na no njokere ndimwire please ndamuthaitha tafadhali ndinyihitie ni undu wa kairitu gaka mundu ungihota guteithia Roda na njira iria angiona yagirire uhoro konie wira uyu wake wa gutuma furana angikorwo wi hau no umwethere wira oke andikwo eta mwarimu afundithagie andu aria matoe gutuma muhurire ithimu gutiramakania wi bururi uriku gutiramakania wi guku bururi-ini wa Kenya no ni no nyende tu matunyitane na inyui tucenjerie Roda muturire wake Roda ni arauga macini iria nayo ni rukurite na ni njega ni muteithĩtie to ni andu mamugurire no akauga atiri ni kuri macini ingi ya 65 na ni kuri ya 90 tondu o uria macini ina quality ri no gwetumaga furana nyingi uguo no nguria atiri na gitio no ukorwo wi hau na no uhote gutumira Roda tu na no uhote kugurira Roda macini imwe na no uhote hiko ukomborera Roda fingo imwe tu iria angiambiriria cukuru yo yake angikorwo hau no uhote namba ya Roda ni 07 96 96 17 17 68 68 66 ni tondu Roda ni ahota ni ngoro yako no ni mundu kwaria makiria ma hau no ni ndi mukenu muno ni weka iritu na uendelee kumtukuza Mungu na ukuje uhubiri sawa huku ni nyumbani. Mitambo yanikio kiigaga namba yayo ni 0723 023 684 mutikarigone kuhurira thimu hurira thimu please tafadhali na andu aria makoretwo mena makienda guteithia mitambo yanikio kiigaga inyui murugamaga na ithui Ngai amurathime muno we woyaga thimu yaku ugato support na kirio koragwo nakio ni undu wa haria twambirie na nginya ha tukinyite kana ni undu wa indo iria tuthiaga na mbere na kugura Ngai arokurathima Ngai arogwika wega we woyaga thimu yaku ugatuhurira tukaraniria nawe ugaturia kiria kiratugia na uria turenda ugatuteithia haria ungihota Ngai akurathime ni tondu Ngai witu etagwo Ngai Ngai amwike wega na muthii na mbere na gutwirorera na ni thengio mugithikiriria Roda na mukimu support na inyue Ngai witu amurathime na amuhingiria uria mwirireirie ni tondu etagwo Ngai asanteni